Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũrehete maabitha a borithi thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte, hamwe nao arĩ rũhonge rwa borithi, rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa KWS, rũhonge rwa njera na rũhonge rwa NYS gatagatĩ kangĩ. Mwaria thutha wa mwaria igongona-inĩ rĩa o mwaka rĩa mahoya na gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, makimatũgĩria niwiheani wao harĩ kũgitĩra bũrũri. Bishop George Muthaka agĩtongoria igongona rĩrĩ. Take care of your families. Be close to your families. Because when mambo yote yakifika mwisho, the people who are going to stand with you, it's your family. The fact that we are answerable to God also puts a lot of responsibility to us. While we wear armor made of Kevlar and steel, our most vital protection is the armor of faith. Let me remind our colleagues in the disciplined uniformed services that in our line of work, we will face many challenges and obstacles. Remaining resolute in the face of adversity will be our greatest armor. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mwandĩki MUKARU MINISTRI-INI ya URUTI WIRA wa MUINGI Dr. IMBUNYA nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya gũtigĩrĩra ũgima mwega wa kĩmeciria wa maabitha nĩ watangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire arĩ hamwe na famĩlĩ ciao. A few weeks ago, we managed to launch 2 policies on counseling and wellness. What does that policy do to you? One, we have sensitized government enough on the importance of your wellness, mentally and also spiritually and otherwise. We have also made it very clear to government that we need resources to take care of you. IMBUNYA no UGITE President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũrekereria ciringi birioni 1.2 kũrĩ ministry no iria ikũrũgamĩrĩra marĩhi marĩa matarĩhĩtwo kũrĩ maabitha a borithi. Mbeca iria IMBUNYA ugĩte nĩ ikũrĩhwo na ihenya ũrĩa kwahoteka. I want to request all the service commanders here today, because it's not every day that we shall meet on such a common ground. Can you please ask your HR officers to submit to my office all the claims for the financial year 2024-2025. We are ready and have put in structures to have all those payments made. Munene wa borithi Douglas Kanja ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ acokeirie ngatho maabitha niwiheani wao harĩ gũtangĩkĩra bũrũri thengia ya moritũ maingĩ matũnganaga namo, akĩmoria mekĩrĩre ũgitĩri wa mũingĩ mũno makĩria rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas makuhĩrĩirie. I am going to count on the concerted security alertness, responses and steadfastness from each and every one of you, so that the people of this country, visitors, businesses, and overall safety of the country remains firmly in place. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.